Rũhonge rwa wendia wa indo kana retail sector rũrĩa rũkoragwo rũrũgamĩrĩire ũruti wa wĩra wa nduka nene na nini gũkũ bũrũri-inĩ rũthiĩte na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa rũngĩkorwo rũkĩhanda hatarĩ mathĩna o mothe. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũgacĩrithia ũcindani wa wonjoria bũrũri-inĩ wa Ng'ombe Kariũki, harĩ bata gũkorwo na mawatho matiganĩte marĩa mangĩteithĩrĩria anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa wendia. Na ũrĩa twetĩkanĩra haha na suppliers na retailers nĩ atĩ aya masuppliagĩra ma supermarket na supermarket moke na kĩndũ gĩtagwo code of conduct, ũrĩa marĩaragĩrĩria mathĩna mao, na rĩu mangĩremererwo rĩ, nĩrĩo thirikari ĩbataire gwĩka atĩa? Kũingĩrĩra. Ningĩ Wang'ombe nĩonanĩtie mwĩhoko wa kũgacĩra kwa rũhonge rũrũ na thengia ya gũkorwo rũgũmĩirwo nĩ thĩna wa nduka nene imwe gũkorwo ikĩhingwo ciĩ makĩria kambuni-inĩ cia Nakumatt na Uchumi. Ona amwe magĩkunderekaga rĩ, kũrĩ angĩ maraingĩra. Kũrĩ Carrefour ĩraingĩrire kuma France, nĩma? Kũrĩ ĩngĩ ĩrokire ĩretwo Choppies kuma Botswana. Chandarana no ĩreka atĩa? No ĩra expand. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, thirikari, the investment climate ĩrĩa created in the country, ĩ atĩ ũngĩenda kũhingũra supermarket ndũgũkorwo na mathĩna maingĩ. Mwena-inĩ wake minista wa iganda na wonjoria Adan Mohamed nĩagwetete rũhonge rũrũ gũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ Akenya makĩria harĩ kũheana mĩeke ya mawĩra ũndũ ũmwe na kũrehe umithio. Today it employs nearly 8 million people, both formally as well as informally, the wholesale and the retail sector. Harĩ mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rwa wendia nĩ hamwe na kwagarara mawatho marĩa makoragwo maigĩtwo kũramata wendia ũyũ, ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri ũtakinyanĩirie kambuni-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.